bare rare ndito no Ngai ni atuhe hotani andu a Kinangofu marathurire Kwenya party ari thini wa kiama kia Jubilee tondu thini wa Kinangofu Kwenya is a party gukorwo uguo ati ni twahota kuhotana na kura nyingi uguo ni wira Ngai aratuteithirie turaruta mwega na ni tukiruteirie andu a Kinangofu wira uguo marathiaga guthura mundu wa wira na Ngai akaramahe uge wa iguru muno ni andu anini muno marahingicirwo ni horo wa ciama no andu ari ingi maraugire ati kaba wira mbere riu ndeto icio ingi cia no gutuika president baadaye no marakimenyaga no marendaga na no kuona maumira makiuma no kumenyeka andu a Kinangofu njirera marendaga kuthii kuga ati tutingigeria kuherera thirikari ugo nugo rari mugambo na nitugukena muno tondu na guikorwo ati tutina giconora kiama kiria tungita gitu kia mucii na ni mukuona matuku matanathie muno fata wa kiama giki turathurirwo nakio na njokirie Ngai ngatho. I am the only member of parliament wahota ku deliver ite citari cia kiama gitu kia Jubilee thini wa Nyandarua county gutire constituency ingi ya twara yarehe ite bunge ona thini wa central ndarehe ite inya thini wa county assembly ya Nyandarua. That is a very big statement to kuri bururi witu wa Kenya na andu itu ndimere ni ngumurutira wira tondu ndiathiru gwetherera riu rathitima ngwambia kuhurwo thimu ro riu njuria cikinyite ku tondu ni guthi ndathi na mbere na wira aria ndakinyitie mai ma Kigongo kundu gugwitwo Kagera-ini na andu acio Ngai amarathime tondu mararugamirie ruhuho uguo marauga mundu ndatiraga kuria guthiaga tondu ruhuho ni rukire tondu ni andu ogi ndu ndakoretwo ngira andu itu nuko na huho nyingi kinya kwirwitagwo ngoma ciaka ruthiruka ugo rugathi rugatharia kinya nyumba itu ndina thario. We are very happy, so that is it. Good. Ucio ni mubunge muthure wa kuria Kinangofu Kwenya Thuku akiaria na andikitwo a mohoro.